ceceni ya Inooro TV. Muno Rũciinĩ nĩ rwega. Ona ndi mwega na kaũru. Na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ ũndũ wa gũtwarahũra. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ Januari 18. 18. Tũtiga thikũ 13 mweri ũyũ inĩkĩrĩre. Nĩguo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Githomo kia mũthenya wa ũmũthĩ. Kana mũhari witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtũmĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Charles wa kuma Sabasaba. Nĩ thaburi 119. Mũhari wa 137. Psalms 119 verse 137. Ĩroiga atĩa? We Jehova rĩ, we mũthingu na matua maku no marũngĩrĩru. Just that. Oguo tu. Ati we Jehova, we mũthingu na matua maku no marũngĩrĩru. Oguo mũndũ mũthingu abatie gũtuaga matua marũngĩrĩru. Nĩ Jehova ũrerwo. Nĩ Jehova ũrerwo. Mũndũ ũraina ũrandĩka thaburi ngwĩciria nĩ Daudi rĩ. Araiga atĩrĩrĩ, we Jehova rĩ, we mũthingu na matua maku no marũngĩrĩru. Nĩ wega ũguo. Ngai arathime ciugo cia kanua gake. Na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Ithuĩ twĩ na Wanjiro wa Mũnyeki tukaiga nĩ gũtuĩke guo. Yes. Nĩ wega rĩu rĩ. Wanjiro wa Mũnyeki nĩ ũmwe. Triza. Eni. Eni. Ũmwe atĩa? She's my colleague. Na kwa nĩ njũĩ Karago-inĩ. Nĩ papa waka nĩ mamu wa mwarimũ. Mamu wa mwarimũ Mrs. Mũnyeki. Mrs. Mũnyeki. Koguo nĩ hĩndĩ Mrs. Mũnyeki areharĩria. Anyue ka breakfast. Yes. Atonye kĩrathi. Agĩkorwo tiwe wĩ njuti nĩ agwetangĩrĩra nginya tũrĩrĩkia kũmuramura. Nĩ tũkĩmũgeithia mũno Mrs. Mũnyeki geithĩka rũciinĩ. Na arimũ arĩa angĩ othe arutani othe geithĩkai. Na mwarĩguo Wanjirũ na thayũ. Na harĩa mũtaramuona no egũkũ akĩruta wĩra. Yes. Rĩu Njoroge rĩ. Yes, Kamau. Gĩkũyũ augire kumagara rĩ. Nĩ kuona maingĩ. Na kũhĩga. Ira ndiracokete ikamba-inĩ. Ira. Ndirarĩ kũrĩ ikamba-inĩ. Mwena ũrĩkũ? Machakos. No gatonya mũno. Na niĩ ndigũtiga kuga. Thĩna wa andũ acio no ũmwe tu. Maĩ. Mũndũ ũroka andũ ikamba-inĩ maĩ. Mũndũ ũcio nĩ akorwo ahũranĩte na mathĩna maingĩ mũno marĩa magũmagĩra andũ amwe a bũrũri ũyũ. Nĩ agakorwo atũhete nginya irio cia kũrĩa. Tondũ ikamba-inĩ kũrendwo o maĩ tu. Wona ikamba-inĩ kũhana mũgũnda wa nĩ mũndũ ũrĩkũ kĩrĩkanĩro kiugaga wĩ kĩrĩa? Nĩ wa Edeni. Wa Edeni. Mũrĩage na mũkahũna matunda kuma ikamba-inĩ. Mũrenda tu mũmahe maĩ. Na ndionire maĩ mothe marauma gĩkũyũ-inĩ. Magathiĩ ikamba-inĩ. Maĩ mageragĩra kũu no matirĩ na maĩ. Maĩ mothe mbura yaura gĩkũyũ-inĩ. Ĩgeragĩra kũu ikamba-inĩ tondũ nĩ lowland. No mĩciĩ kũu watonya matirĩ maĩ. Gũtirĩ ona itata. Andũ acio makoretwo na atongoria na nĩ ngũkiuga tondũ nĩguo mĩaka yothe. Ngeyũria atĩrĩrĩ, atongoria arĩa makũ ikamba-inĩ na tikũ marokera rĩ. Kaĩ matarĩ tha na andũ ao. Kamateciragia ũhoro wa andũ ao. Andũ makoragwo ikamba-inĩ, atongoria anyu ikamba-inĩ. Mweyaseo, andũ au kambani, andũ wa Masako. Tafadhali, patieni watu wenu maji. Make sure wako na maji na hawataomba. Ni andũ hard working. Na kũrũku umenye tĩri ũcio nĩ virgin tondũ hũthagĩrwo. One. Ũngĩtia wĩkĩre maĩ nĩ ũguo. Ndahĩtũkĩire mũciĩ hau ndakora ciĩtagwo njũgũ. Nzo. Nzo. Macita nzo. Kĩngũre katakĩrĩ ũhoro mũnene. Nzo. Mũndũ wĩna tũmaĩ twake. Ũrakora mũgũnda nginya ũkandima ya gũikara kuo. Nĩguo. Macungwa, maembe, njũgũ icio na kabebe. Na kabebe keoka cira kaiga no. Katumani. Na thoroko. Yani kaũndũ gathaka. No ũrĩa ũtarĩ maĩ. Afu ngũkũ ciao cia kienyeji nĩ iria original. One. Nĩ mateithio. Oguo tu. Oguo tu maĩ. Ona no maĩ, ona ti mbeca, ona matirenda mbeca. Acha matirenda, marenda maĩ. Mategerwo maĩ kũu. Maĩ maingĩ. Wone mũkĩhũnio nĩ andũ ikamba-inĩ. Mũtigae kũguthũka na Tanzania kũgĩra nyanya.
haya tuthie ngathĩti-inĩ ya ngathĩti ũrĩa iraiga mũthenya wa ngathĩti ciarĩ ciekĩra mbica ĩkũhanana mbica mwĩrĩtu ũretwo Rita Waeni Mwendo Rita Waeni Mwendo kwao nĩ kũrĩa Makueni ararĩ mũrutwo wa university wa JKUAT ngwĩciria nĩ JKUAT araikaraga na starter wao haha cio Kimau agĩtwo nĩ mũndũ matoaine Kimura ngora Roysabu na mũndũ ũyũ amwĩtĩte maita maingĩ mũno Mwendo akĩregaga no aracoka rĩa mũico arona atĩrĩrĩ na nĩ aramũragia kaibenda kũnjũraga tondũ tindio njĩra ĩna SMS no rĩa mũico aretĩkĩra mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 20 aretĩkĩra arakora mũndũ rũme Roysabu mũndũ rũme ũcio no acokire kũmũgera ngero no atanamũgera ngero ya kũmũng'ea rĩ tambũri rĩ mũndũ rũme ũcio nĩ atũmĩire ithe wa Waeni message akimwira utume ciringi 500 kana njorage mwariguo ona matacokanire matume ri kana makimenyera megwika ri kimundu kiu na nikiranyitirwo ni gya kuma Nigeria ri gikeng'ea Waeni ta ng'ondu kana ngoko muritu aratutigire uguo muritu ni muramuona mbica iyo arari university very beautiful vibrant with all the hope and future kuratukani orari jata ya muciĩ wao arari jovial na mundu mukeni mundu mumanu no karahenio tu rimwe onini no ukire arakora kimundu Roysabu nyumba ici mwetaga atia Airbnb nyona ni muciĩ muno uriu enywe andu a bururi uyu kama we Airbnb ĩgĩũka rĩ ndĩokaga ya maũndũ maya kana ĩkĩambĩrĩrio ndĩambagĩrĩrio ya maũndũ maya yambagĩrĩrio nĩgetha mũndũ angĩkorwo nĩ ekwenda gũikara ta mũciĩ ti ta mũkawa handũ ũngĩthiĩ wĩrugĩre gĩa kũrĩa handũ ũngĩthiĩ wone ha gũkoma ũigue ta ũrĩ o mũciĩ ĩyo nĩ yarĩ idea it was a very brilliant idea cikwenda ũcĩkĩrĩrwo watho nyũmba icio watho na watho mũritũ rĩu watho ũrĩa mũritũ kama urĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ũmenye rĩ nĩ riko rĩ na nginya tũhiũ nĩ ũkiga tũhiũ tweherio Wenye rumu ya mukawa ndũngĩkora indo ta icio tondu nĩ ũthiĩ ũrĩe mukawa wabatara nĩ gũthiĩ kũruga kana gwĩka atĩa no ĩno ũrakora ĩna riko ĩna gas gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ nyũmba ĩyo ti mukawa ĩtiguo nĩ icoke ũrĩa ciarĩ tene andũ mathiĩ mĩkawa nona to mũirĩtu ũcio mũrage nona kwĩna andũ angĩ moragĩtwo kuma January last year rĩu he mũirĩtu wa ndurire mũno ũyũ wĩtagwo Wahu Scarlett Wahu wa mĩaka 26 sister ya mũtungatĩri Kanyari ũyũ nĩ gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩa ndurire mũirĩtu ũyũ oragĩrwo gũkũ South B gũkũ Nairobi nĩ mũndũ ũrĩtagwo etagwo Manyara kana Matara Matara amũita na mĩhĩndo mũirĩtu ũrarĩ nyarari kiria mundu tari na undu angi ruta one atia angigwika hope kwĩ family yake atiri undu angika mundu Phyllis Jepleting wa miaka 20 ararĩ mũirĩtu wathomaga Karatina University last year akorirwo oragĩtwo kwa mũratawe wa kiume kana boyfriend Ada Nyambura kwanja ambire akinyitwo kĩa hinya agĩcoka akĩũragwo arĩ mũrutwo wa Masai Mara University June Jerop nake ũyũ nĩ mũkũrakũrũ kidogo arĩ na miaka 36 athomagĩra kĩrathi kĩa masters kũrĩa KU akorire oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo kũrĩa Jamhuri Estate o last year haya Daily Nation iratwĩra atĩrĩrĩ kwĩna nĩ njiriri njitasto ciete njiriri na kĩguoya kĩagago maminista mena kĩagago tondũ president arametire mũcemanio ũngĩ nĩguo nĩ marendwo macemanie kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa 2 nĩgetha mũndũ akiuge atĩrĩrĩ kuma twakũhe wĩra rĩ wĩkĩte atĩa rĩu marĩ na kĩagago na hĩndĩ ciothe wanaigua mũcemanio nĩ wetanwo mũndũ agaga kĩ kaũndũ karĩa karagatũma make ona njĩrĩga ũngĩrwo nione sane see me at 10 no kũigua no ũrĩa nje kwĩũria karĩ kĩ wĩkĩte ona macio angĩkwĩra see me after the show tari nĩ arenda tuonane rũciũ after the show nĩnyanjie kũmaka ũtakĩũĩ
uthi kwero atia na niki mundu agakaguya kau ni nachoro kaguya kau gatiagaga tondu ndui niki wigeirwo wathi kwero atia riu kwina guya tondu president nietanite mucemanio mweri ukite wa ma minister na kwina guya wa ma minister mamahota gutigithio wira na amwe macenjio kuma ministry iria mari tondu president ari gakuga ati amwe ri ona matio niki mareka matio wira wao they are clueless ni mundu ndaramenya niki areka hau niki nduraharania ndaraharania onake ni tani njirwo thike feed ke ya ari tarwe no ikeru muka wega muno ino ya DJ Kove horo wa ngai tume hari mwena u wale tena ngesho hapo itakira horo wa mirimu ya ndareva igi aya nani tokorona mheshimiwa Mureithi Ndagita MC wa Kirimukuyu kuma kuri account ya Nyeri na niwe mutongoria wa MCA kamite ya urimi thini wa bunge cia MCAs goko Gikuyu-ini MCA Ndagita kuma Kirimukuyu ni agoka nigetha tukigue uri aragikira andu a Kirimukuyu kuria Nyeri County. Yes, Joroge, niguo you have a new phone. No, it's not a new phone. It's just a phone. Yeah, it's new. It's a new phone. Jero, rahutia ile kare 5G. Daona ratuma kile ana kedo kelito na seconds. Ni ratengera kidogo. Thimu yo ti andu gemena yo ikino. Niguo kuga. Ni kama drago thikiriria ni ndigwa Gikuyu. Thimu ya muthemba ucio na andu anini muno Kenya. No angawe hi no ria. Na? No angawe na ngeshu. No nyumu na thimu te. Ngeshu iroka. No nyumu na thimu te. Tuirorere mweri uri njari. Gikuyu gira ni wiroragirwo nduthome news Njoroge. Gokeire. Ni thaa cigana? Thinacara na ndagika 12. Reke ngithome mohoro mathama ni ma mohoro. Thoma news. Niguo. Niguo ndithi na turanjira. Nikiti imeenda chini. Nega muno ndu wa guthina mbere gwikarania na ithire ke guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji mucirithania mugure thandi wa igoti ria Malindi ni athanite ekwirwo 31 gatagati ka 95 aria maragwetanio na njuragano cia andu kimumu mututu-ini wa Shakahola kaunti ya Kilifi mathuthurio gima wa meciria matanete ka thitango wafia mutongoria wa thitango cia muingi ihoete ciumia igiri cia gutabania uthuthuria uyu wa muira ekwirwo aya macoketi igoti na gwetika thitango cia njuragano ekwirwo mathomeirwo thitango cia kuraga ciana 191 ta uria Mwangi wa Maina mwandikiti wa mohoro aratariria Gwetatu na umwe ya njuragano cia andu kimumu mututu-ini wa Shakahola kaunti ya Kilifi magitongorio ni muhunjia wa kirira kiogomu Paul Nthenge Mackenzie makinyiro igoti-ini ria Malindi makuetwo na rori kuma rumande njera-ini itiganete iria makoretwo mahingiritwo kwa ihinda ria mieri 9 rungu rwa ugitiri munene ekwirwo aya maumite umwe kwa umwe na kuingira igoti-ini ria Malindi kuria marugamitio bao-ini mbere ya mucirithania mugure thandi 31 aya mathomeirwo thitango 191 cia kuraga ciana 191 hamwe nacio Nathan Mathu, Evans Dito, Seth Ngala na Sifa Edison tariki itiganite kwambiriria Januari ya mwaka wa 2021 na mweri wa 9 mwaka muhituku. Maritwa ma ciana ici mamenyekete thutha wa uthuthuria wa DNA kurikirira ekwirwo aya matinete ka thitango ici thutha wa mwena wa thitango kuhoya thikũ 14 cia guthurima ũgima wa meciria ihoerere mucirithania mugure thandi aiguanĩire nario ona gutuika wakiri wa Mackenzie ekwendaga igoti rĩtĩkĩrie thikũ 7 tu. And given further that neither the court nor council can tell the number and availability of psychiatrists in this region, I find that a period of 14 days is not unreasonable. Accordingly, I direct that 1, all accused persons do undergo psychiatric assessment
to ascertain their fitness to take plea. Hamwe na uguo mucirithania Mugure Thande athanite kwirwo othe maheo irio njera-ini iria mahingiritwo na aria arwaru marũmbũiyo thutha wa wakiri wa Wycliffe Makasembo kwira igoti makoretwo makiumwo irio na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. So the in charge of Shimulatewa prison to ensure that all accused persons are fed just like any other persons held in prison. Ekwirwo aya nĩ gatagati ka 95 aria magiritanĩtio na ikuũ cia andũ 430 na thutha ũcio kũmathika tũvuri-inĩ kĩmumu mũtitũ-inĩ wa Shakahola thutha wa gũkundio kĩrĩra gĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua metereire mũthiro wa thĩ. Ũthuthuria wa DNA no ũratabanio gũkũrana marĩtwa ma andũ agima arĩa mathinĩkanĩire mũtitũ-inĩ ũyũ. Cira wa thitango aya ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 6 mweri ũkĩte thutha wa ithimi cia ũgima wa meciria kũrĩkĩrĩra. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩwega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kĩrĩa kĩambĩrĩirie ta watho wa igoti kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa kwenjera ndeto cia ciana gũkua na kũragwo rungu rwa gĩthomo kĩogomu kanitha-inĩ wa Good News International gĩatuĩkire gĩterenge kĩa njũragano iria nyingĩ cianoneka gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 mĩrĩ 428 nĩyo yahithũkirio mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. No Paul Mackenzie ahotire atĩa kũiguithia arũmĩrĩri aya maume mĩciĩ-inĩ yao mathamĩre mũtitũ-inĩ ũcio na mehinge kũrĩa na kũnyua nginya makue. Njenga wa Mbũi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩaharĩria riboti ya ũrĩa andũ acio maraikaraga na Mackenzie mũtitũ-inĩ ũcio nginya gũkinya gũkua kwao. Arũmĩrĩri 428 a kanitha wa Good News International makuire kũhĩtũkĩra mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie na mĩĩrĩ yao kuoneka mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Kũrũmĩrĩra ũthuthuria wa mĩeri 9 wa obithaa rũhonge rwa DCI magĩteithĩrĩrio nĩ arĩa mahonokire ikuũ mũtitũ-inĩ ũcio, ndeto cia marĩa mathiaga na mbere nĩ ciumbũkĩte. Wamenituma katika ujumbe ambao utawakata wewe, utakukata. Thabarĩ ya mahunjio ma Paul Thenge Mackenzie yambĩrĩirie mweri wa 9 mwaka wa 2010 rĩrĩa andĩkithirie kanitha wake wa Good News International na akĩamũkĩra certificate namba 3218. Mackenzie niwe warĩ mũikarĩri gĩtĩ, mũnini wake arĩ Rafael Riziki Baya, Samat Mwakalama mwandĩki na mũnini wake arĩ Lucia Wajiko, nake Sebastian Kacheri mũigi kĩgĩna. Kũringana na ũira wa ũmwe wa ahunjia a Mackenzie, kanitha ũcio wambĩrĩrio watambire ta mweki wa nyeki amu warĩ na honge 13 mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ ta Makongeni kaunti ya Nairobi, Ruiru, Mombasa, Eldoret, Kakamega, Mumias na Gĩthumo, na wabici nene ciarĩ mwena wa Furunzi Malindi kaunti ya Kilifi kuma mwaka wa 2010 nginyagia mwaka wa 2014. Mwaka-inĩ wa 2015 kanitha wa Good News International nĩ waheirwo marũa ma kũmemerekia mahunjio ceceni-inĩ ya Times TV, na kwa ihinda rĩa mĩaka 10 Mackenzie akĩgĩa na mweke wa gũkinyĩria arũmĩrĩri ake mahunjio mogomu ta kwaga gũthiĩ thukuru, kwaga gũthiĩ thibitarĩ na kwaga gwathĩkĩra thirikari o ĩrĩa yamũhete marũa ma ũmemerekia. Ujumbe ambao utawakata wewe, utakukata. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ mwaka wa 2019 Mackenzie nĩambĩrĩirie kũrathĩra etĩkia ake atĩ mũthenya wa mũthia nĩ ũkuhĩrĩirie na akĩanĩrĩra kũhinga honge ciothe cia kanitha wa Good News International. Kũhĩtũkĩra ũira wa andũ atatũ, Mackenzie eririe arũmĩrĩri ake igũrũ rĩa mĩbango ya kũhingũra kanitha mwerũ werũ-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Mbũi. Nĩwega mũno Njenga wa Wambũi. Famĩlĩ ya mũirĩtu ũrĩa wĩrĩga kũragwo na njĩra ya ũnyamũ itũra-inĩ rĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrauga mwana wao ambire kũnyitwo mĩgwate nĩ mũndũ wacokire gwĩtia famĩlĩ ihaki rĩa ciringi 500,000. Famĩlĩ ĩno ya Rita Waeni Mwendo wa mĩaka 20 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa University ya JKUAT yugĩte atũrĩte arĩ mwana mwĩkeneria ndararĩ ũru na mũndũ, ĩkĩongerera atĩ thengia ya kwagagio nĩ gĩkuũ gĩake njĩra ĩrĩa aroragirwo nayo ĩmatigĩte na kĩeha ona makĩria, na marauga no nginyagia megũkinyĩra kĩhoto. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Thikũ igĩrĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũirĩtu kũhithũrio ũikĩtio mũnyore-inĩ ũrĩ mũtinangie icunjĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya agendi itũra-inĩ rĩa Roysambu Nairobi, rĩu famĩlĩ ya mũirĩtu ũcio nĩ yumĩrĩtie
kuhetukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro iria ikiritwo mukonde ni mwaria wa family no Dagitari Lilian Mutea. Family yo yugite muiritu ucio uria uikaine ta Rita Waeni Muendo wa miaka 20 aumire gwa tata wecio Kimau Jumamothi hetuku guthie gucemania na murata wake no muthenya wa kiumia thaa 11 cia rũciinĩ ithe akiamukira ndumiriri kuhetukira thimu ya Rita igitia ihaki ria ciringi 500 thiini wa mathaa 24 niguo arekio no mageria kuriria wega niguo mamenye ciĩgie mwana wao makaringa ihiga. Ithaite na ndumiriri yo ya thimu family no ikihura riboti borithi na ofici-inĩ cia rũhonge rwa utuĩria DCI na makianjĩrĩria uthuthuria na kumwetha. Mari mĩhang'o-inĩ ya kumwetha marauga niguo macokire kumenya niwe woragirwo Roysambu, magĩtĩkia atĩ ũrĩa wamũragire niwe wageragia kumetia ihaki na marekũa metagio ihaki ona Rita arĩkĩtie kũragwo. Ta kĩeha gĩa kũragwo gwake gĩtarĩ kĩiganu, family no irauga njĩra ĩrĩa oragirwo nayo ĩmatigĩte na kĩeha igũrũ rĩa kĩeha. Rita ararĩ mũrutwo wa mwaka wa 4 wa mũthia university-inĩ ya JKUAT na family yake yugĩte ararĩ kĩmũrĩ gĩa gĩkeno harĩ ona mwĩrutanĩria wa kwagĩrithia harĩa arĩ. Rĩu family no ĩkĩenda mũingĩ ũmareke mamũcakae na gĩtĩo. Ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na rũhonge rwa DCI gwetha kĩhoto kĩa Rita marĩ na ũma ageri ngero ĩyo nĩ magũkinyĩrwo nĩ guoko kwa watho. Nao maabitha a DCI no marathiĩ na mbere gwethana na mũgeri wa ngero ĩyo Jumaine magĩikia ngono mwĩkũĩrwo mwe kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA arĩ na marũa ma bũrũri wa Mozambique na nĩ arathuthurio nĩ DCI Kasarani kuona kana nĩwe mũgeri wa ngero ĩyo ũrĩa wonirwo nĩ mbica cia CCTV hakuhĩ na nyũmba ĩyo ya agendi ya Airbnb Roysambu kũrĩa ngero ĩyo yatabanĩirio. Na borithi oho no marethana na mũtwe wa Rita ũrĩa ũtoĩkaine kũrĩa ũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩra tondũ tũkire tũgĩcokereria kũmenyithia ũtũro ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Liz Wanyoike, mũtumia ũrĩa ũrarĩ gĩtugĩ kĩnene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Icio tũkũmenyithio nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra. Twacokerera reke twamba tũikĩrie. Ũhoro wa gũthiĩ na magũrũ ũrahutia kũmenyerera clots ici citwagweta ici ya mahũri na kũnyihia heart attacks and strokes. Hariama niona nĩ ngũthire nduthi yake na ngari nĩ kwĩrĩhĩria arerĩhĩria nĩkĩ gĩatũma wende gũtũra nĩ kũrĩ gũkorwo na license na kũrĩ kũmenya gũtwarithia ngari. We nĩwe gũtwarithia rori hapa kule 1212 ai ndũkana makĩrĩ hĩndĩ ciothe ya rori. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Happy New Year from Top Care Lounge, Kenya. Nareu, tuena mugoda, just Kangundo Road. Maima bohol, tugotorekeirie to. Toga shoka, tuga kuirigira wega. Zogora, tuga tinagia, kija 395,000. Juja na kuo, tuena mugoda, ore just a walking distance, kuba Juja Farm Town. Vitima, tuhanete mugoda ini, veinye na mine 4. Zogora ne, 1.2 million. Tosherere Rural Town Greek Towers first floor. Kana otore dhimo all reu 0708 000 999. Top Care Nemo Shiewa Kubue Hakeku wa Waigithia.
wega muno ni undu wa guthi na mbere gutwarana na ithuĩ ona tugithie na mbere na kuririkana Liz Wanyoike mutumia urari gitugi ruhonge-ini rwa githomo muthenya wa ira turataragirio uria Liz ahotithirie makirima arutwo kuingira college thutha wa gukua ngoro ni undu wa kwaga gwika wega kigeranio gia KCSE. Aria mararutithanagia wira nake marauga arari na ritho ria mwanya ria kwata kuona haria andu ethĩ mangikinya mangiheo mweke wa guthoma. Karo Kinyugo Mwaura mwandĩki wa mohoro nĩ wari na riboti ĩno makĩria. Thutha wa kuona ari na kĩoneki kĩnenanene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩrĩo Liz Wanyoike atigire wĩra wa ũrutani na akĩhingũra cukuru ũyũ wa NIBS makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku ũrĩa rĩu ũkoretwo na makĩria ma arutwo 3,000 magĩthomera kothi itiganĩte. Cukuru ũyũ wĩrĩkanĩte gũkorwo ũrĩ ũmwe wa marĩa mambĩrĩirie kũhingũrĩra mĩrango arutwo arĩa makuĩte ngoro thutha wa kwaga gwĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE na kũrigwo makũrutia mũtũrĩre nakũ. Arĩa mararutithanagia wĩra nake marauga ngoro yake nĩ ĩrahũthaga nĩ rũciũ rwa anake na airĩtu taya na nĩ aroyaga ihinda rĩa kũmatara na kũmahe kanya ga kũgeria kothi cia moko nĩguo mahote gũtura mĩeke ya mawĩra. I had not performed well in my KCSE. She told me that grade does not matter, so I will join NIBS and do a career that is going to benefit me. So she told me that because I was confident enough to ask her about some questions, she advised me to do journalism, which is the career that I'm doing right now and has made me to go so far. Liz Wanyoike ni arendete ciana muno kuma empower, kuma hinya, kuma rũciũ rwao rukorwo rwega through an education, through mĩtaratara iho created over the years. For example, kwambĩria ofisi ya gũtara arutwo arĩa maragerera mathĩna ũrakĩmenya ciana cia thikũ ici facing challenges nyingĩ, gũthondeka ofisi ya attachment kũrĩ ĩrĩa twaraga ciana kuria mekwithomithiria kuruta mawira. Uyu no umwe hari makiri ma arutwo aria turerwo ni mangiakwire ngoro ni kugea grade cia thi marikia secondary no umuthi uyu mahumbagwo thumbi ohotani marikia mathomo thiini wa college ino. Nierona ha hena kindu kiega ona okoro mwana uyu ni agwite kigeranio gia form 4 hena kindu angihota gwika na aragia na yuthi na magacoka cukuru na magathoma na ukona yuthi acio merirwo ni magwite form 4 ukona makigea distinction igũkũ exam cia neki ni ahotaga kuona mutongoria wa rũciũ no tu ni tugiathire mucemanio ukona kwira uria ni mutongoria na for sure agacoka gukorwo mutongoria. Onaga yuthi aria meritwo ati riu ni makinya mwisho akona haha hena kaundu kega na ukona ni ahanda kindu na tugikinya graduation Liz niwe oka gutwira ni wona uyu mwana uyu areritwo ni akinya mwisho no riu hena rugano rwega ni ahota guthii na mbere ni atwika engineer ni atwika ki O mwaka ruhonge rwa Liz Wanyoike Foundation rurugamagirira githomo kia arutwo 20 aria maumite micii itehotete undu uria uronanagia wendi wake wa guturira ayuthi rũciũ rwega. Kĩoneki kia thukuru ino ni hakwa no nyende muno githie na mbere nundu tuge nginya gukinyiria riu ni ateithĩtie arutwo aingĩ muno koguo ndingenda gũtuĩka ati kĩoneki kia thukuru ino ni gĩgũthira. Alikuwa anapenda elimu, alikuwa anatu encourage kila time tuweze kusoma kwa bidii ndio tusiweze kuteseka katika hii maisha. Mwanake masomo ama elimu ndo ngao. Agatuonia ithuĩ ta airĩtu kana ta boy child nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ akĩkorwo na ũndũ ũramũrũgamia akorwo agĩka nĩgetha atuĩke mũndũ wa bata thĩinĩ wa society. Rũthingo-inĩ rwa wabici yake kuratũraga marũa marĩa arandĩkagĩrwo nĩ arutwo makĩitũrũra ngatho ciao kũrĩ we nĩ kũmanyitirĩra na njĩra itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.
Nega muno Karo Kinyigo Maura ni undu wa riboti yaku na riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maithari rigu ni kwa mohoro magi kumamukira na cia thaa 3 cia rucini ino rero ni tafarira ya Inooro rucini hari hothe mwiroreri karibu sana mwalimu Weston geithika mundu gwitwo Bidan kama wake unity geithika muno na ugethiria Simon wake unity na acienge mukirita wira na kugu guo na nigena ni kutwikirira Inooro mundu gwitwo Keva Evans muini we kwa magigeithika muno mundu gwitwo Gideon Njara wage oce mundu gwitwo Wanyeki wara tirwe kuria Tabaya Jeanette Gatahiga ithika no rajira kugeithirie muthuri wetagwo urajira etagwo atagwo Peterson Kiremi geithika muno ukoragwo district ya Gomba kanitha wa PCEA district ya Gomba geithika no geiria cio ngemukoragwo nao district neyo mwalimu Jago ni geithika muno ndakuona ne ndono rio raiga haya okay haya Thank you muno mwalimu Jago na cia ngethe mukiandikite ndumiriri ta mundu gwitwo Bro Favor MC kuma kuria mai mahio ndagitari Morris we kuria kondogo gwitwo Rimuru geithika muno Dr Morris waceke asante sana mundu gwitwo Tupac geithika muno we haria Kiambu geithika muno Tupac na urajira no thayo ni muratomokira kugerera YouTube page ito ya Inooro TV na ndikwenda guthi hau page ya Inooro TV nigetha dirikane andu maigana ona maratomokira kugerera YouTube ya Inooro TV na nidakinya hore Kenya andu maigana ona ngambire na mundu gwitwo John Waitha korajira wezi mamani mundu gwitwo The Calvary Salvation rajira mtu makure gaisha Jiro Muhea Joseph we kuria Dallas Paul Tech uraiga we kuria kuna wakati hatuko tunakuja live. Sasa mdogo to Paul Tech. Sasa tuko live. Achana na hiyo mambo imepita. Haya mdogo Carolina 196 uraiga weko ndugu itago Golf gaithika muno. Mdogo Joseph gitago gaithika muno. Mdogo to maina waka yole uraiga kayole ndani. Na mdogo to Gerard Bro good morning na Samuel Muhorora jira adigi makwe MC Sam mwaniki wa mashugwa kuma kundo itago Kiawara Nyeri na ugethira ndacio the medagia indo hau uguo cia makiria gitunguru haria Kiawara mudothe ukaragwo hau Kiawara ndukaini uigwe uririkane guku kwa Inooro rucini murutaga wira mwega muno na muthie na mbere na kurima gukumia Kamau oye nikuita andu maigana ona ni gwika uguo wa njatha yes kihara watha ni guku ndehoya aya kihara wa matu yes arauga Kamau ni wega kugo horo wa ikamba-ini ndurite ikamba-ini miaka 10 mai ni thina munene muno Machakos matu atongoria monekaga o magitia kura uyo ni kihara wa matu atuma message iyo na ne agikogethia rucini ndagaivika see me after the show Sir Nixon Borwadugera niguo andika see me after the show ati tondu tuthomaga cia kawaru riyo wathoma ni yake ni horo wa complain diendaga okay thank you but wathoma yake nagitigane na ucio ngi but see me after the show haya kama umwe na Njoroge muriaga ndathoma cia YouTube YouTube ni kawaru acha ti kawaru ni official muriaga kama una Njoroge muriaga muno ni mutukanagia rucini muno aki mkofani kazi nzuri huyu anaitwa one man kwa kuria county ya Embu he mundu ngoragwa ni mukuru gutukira no ni tumuthomithagia maundu na ni akenaga ni appreciate ona utuka ena miaka mingi gutukira na ni wega uguo hindi ona mundu mukuru gukira arakwira no rautera mwega ri ithu cio ti undu mwega haya good morning Njoroge Kamau tuko sawa hapa Nakuru mimi naitwa Sara wa Nakuru Njoro muwe na siku poa Ndatho mori andikite haya na riu ndatho maci cia 224 no nginya ndethi kawaru no nginya turikia ritho hau ndugikenia kila mundu Michael Jogu no wakifirigwe Kirinyaga arauga sawa ni magutire ndugikenia kila mundu haya message iyo igi ni ya mundu gwitwo Panwell Wainaina akoragwo kuria Karatina University Karatina University akoragwo hau Karatina gutonya na hau kundu kwitagwo Kagoshi mwena uri kwe Karatina town worio kana worio na kifao kio ni kinene muno mwena wa Starbuck no nduguko kinyete ru Karatina nduguko kinyete reri ni gucoka thutha fio nginya haria ndatago jambo tukaninge jambo hanini ruone njira ya kuingira Karatina University no kwetoka njira ino ya guthie Dimaine wituke yo niyo ja honi hetago jambo good he mundu ratugethie tagwo Maina wa Getho arauga ni shabik muno wa Inooro TV thenge muno Maina wa Getho icio ni imwe cia 2248 reke hiuke kawaru tondu riri nige kuyu woigire akiuga atia oneke he mwene ni yotaga agicoka akiongerera ari undu ungi gikuyongereire gikuyu ni wigucira kana ya karia kania niko kongithagia yongithagia karia kania karia karania niko kongithagia na gikuyu tondu no gucira akiongerera akiuga atiriri
ege koyo yanageria kayo George Bogu ari kuri America ri ni atugeithia Gilbase na rauga tafadhali geithiria Mwangi wa Manuthu Mwangi wa Manuthu na family yaku mwe Federal Way Washington ni mwageithio Rũciinĩ ni Gilbase ari ko Washington DC mundu ucio ni Morgan wa Starehe jambe onekanaga muno ni tondu wa wiro witu Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji twa kuria gogwitwo nĩ gaturi yeso no kifeti ni kio gya gatugi yetiguo ni digagwo gituge na gaturi ni tiganite gituge ni mathioya na kafe gaturi ni kiharo yes riu mundu gwitwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji arauga he undu urafatarania gwikwo uhoro ugi biashara no ya Airbnb ningi airitu itu ni maririo matige muhaha wa mbesha muhaha wake abesha waboi wa Gatundu ndagitugeithia Rũciinĩ na arauga ni tumukenagia twakena na ithue tukoragwo group ĩmwe nake itagwo Gatundu Gogoyo United waboi tageithia andu a Gatundu Gogoyo United no mere atire gavana wa Gogoyo no aricera Gatundu na no turionana na no twicira very good ndigukiria hau tondu gikuyogire atia ona thufu ni homuka na mbogo nyingi itire thathi na wanyita horo na ni wageithio no ni Saimo wa Jogo chairman wa Bakita ni ndageitheka muno Saimo wa Jogo geitheka muno Saimo wa Jogo na Jogo ĩrĩa wanjĩrĩire ni yakwa ni ndari Ewa Joel kaweciria undehere gatu. Niĩ ndona taito cia Brico Homes na cia magendo itingĩikarania. Ruiru East Brico Homes ĩno nĩ yakwa. Na iwe no ĩtarĩrĩtwa nĩyo yaku. Jetagwo Paul Waiganjo. Twĩna broti gũkũ mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa ũhoro makĩria tuhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. No ririkana mwaka mweru ni wa kirathimo. No nginya ndikinye kwa Brico Homes ni unjirire oguo muno. Gima. Ugali skuma. Hutete. Unandukiinuke mundu. Gima na nyama hau. Itari ngimere kwino ngai mwatha ni mutu uriku uyu ino ni ya mutu wa Yetu Plus Premium kuma kwa Uwezo Maize Millers. Tasama nikiorona andu ayo the maikarite ha magikenderera ngima yako iwacererwo ngima ya thira no uikarire thi kurugire ngima ingi ini uyatiedia nguthi ya mutu wa ngima wa Uwezo Maize Millers ni makureheire mutu ungi mweru wa Premium uretwa Yetu Plus Premium. Yetu Plus Premium na Uwezo Maize Millers, seal of quality. Yes Kamau. Yes Joro. Nikauga kwa ndakwira ndarire no kugera ndagereire hau ha Jogo okiria uri wika kaguko na tweteirwo ithueri no wega ndiamenyire kuri uri na ndakiroria wendo ndagwitwo hinahi by the way we ni wendaga kuheo kahinda na ngoria andu aku kuri uri rindikio na atiriri kadirire na akira wega karenda ri gatiburaga no ndaga kanike ayubana no ni ndecero na nie muci ucio getha na ningeria kaguko gakwa Saimo wa Jogo ri ndaharite oguo ndagiaga kangi kana tigwa Gĩthĩnji uracira wega muno na tugeithie twana tugeithie shukuru twana tutaradhie vikuru watoto ambao mnaenda shule saa hii salimikeni nyinyi wote na mwende msalimia mwalimu mwambie amesalimiwa na Njoroge na Kamau na msome kabisa na mtii mwalimu siku moja mtakuja hapa kwa TV mkuje kwa mkuu wa madaktari mkuu wa mawakili mkuu wa nani mwingine majaji kila kitu yenye mnataka kuwa jino naamini mwana no atuke kirego thia gienda enwe umenyaga mwana ni akwendete naki naki
no hinya kono no mwanari nonaga ginya riu taru gwakwa ndakinyite level ya attention mwana akuroraga maitho ndukanahenie mwana mwana akuroraga maitho ungikona mwana ndakuroraga maitho ndakwendete interesting wina kenyiria mwana akuroraga maitho na kundu kuria mwana angigwa safe muno ni kwi muciari yes safest place ya mwana ni muciari tari mwana uyu Daily Nation todo no ndimwetire mwana ameka todo ni mwana hari uyu ni mwana Rita wae ni mwendo arari murutwa wa university iriku JKUAT akiuma gwa ciari yake kuria Makueni ukawikana tata wego ko cio Kimau ugithie page 3 na page 2 na 3 niguo horo cio wikirirwo uritu agicoka akiuma cio Kimau agithie ginya Roysabu gucemania na mundurume atoi note mundurume atoi matari monana auma gwa tatawe nona ria mwanikara gwa tatawe kana mamawe oima gwa tatawe cio Kimau oya ngari kana hi mugithi ene kule mugithi ukara Roysabu ndikuona acha tuge oka nakiria na ngari oya Thika Road athio Roysabu kucemania na mundu atoi kuri mweri 6 Januari ri mwiritu uyu Njoroge ni athomire rugano rwa guka wao no mathikire guka wao ni athomire rugano atekomenya atiri ona ciumia igiri itigothira rwake rwajia kuharirio riri athie kundu kuu ri Roysabu yo ri ni ngirire nyumba ici cietagwo ya BNB haria TRM drive nona TRM hau he nyumba icio ci hau na agicamani na mundurume atoi ndoi matioaine mundurume ucio akiwa thimu ya muiretu akitumira baba wao Stephen Mutea message akimwira ndirenda 500 kana Njoroge mwana na guko ni kwao nona ha urona bica no gate ino guko ni kwa muiretu okuria Makueni aterenda atumira 500 ona mataxireti uria kana igutumukana ni ati ari moragire mwana oragirwo na niwega nikuragirorirwo thimu yake ndirakeirwo ni thigari thimu yake yo ni thigari iri nation Gathĩti ya Nation established atiriri the main suspect in the murder had met through social media platform Instagram kama ndio Instagram mara jana Instagram messages between the two show that the man had on several occasions lured Waeni to meet up with him, but she used to turn down the invites. Ate mudurume cio nĩaretaga Waeni na message akamuroka tucemanie no Waeni ndari yathie ritare nĩ rĩo rathire na thiara mundu cio aramura message iratuonia Waeni at some point Waeni questioned the man's intent, asking whether he had plans to either kill or harm her due to the manner in which he was demanding to meet her. No igwa thamiri nĩ ramwira yes thamiri yake nĩ yamwira gatiriri mundurume arenda guko niki aratindirira uguo nawe ni gukuraga arenda ikaniki are thamiri yake nĩ ramwira tathikiriria kaundu kangi a detective familiar with the ongoing investigation revealed that the suspect consistently used Instagram for communication, avoiding direct phone calls. Mundurume ucio ndahuragira Waeni thimu tore ya tuhuranagira endaga marie na message kwetukira Instagram. The victim had reportedly is not authorized to address the media. Timu ya adoke ni maragire kwaria. No he uri oraria wa family yo oretwo Dr. Lilian Mutea niwe family spokesperson niwe family iraria aria maundu mao. Dr. Lilian Mutea aroiga atiriri Waeni was an intelligent, smart girl who was also kind and caring. Riu he handu hanyitana piuru ni kwanyitana niguo kunyitana niguo kwanyitana authi andu atatu ene nyumba na mwene nyumba na andu angi atatu ni maranyitirwo na kuratuka megwo ikara Kenya thiko 10 uthuthuria ugithiaga na mbere kana njini we mwene nyumba ruko jo menye kurathia atire Kamau wa nyumba ri wakomborithia Kamau kana wakomborithia Njoroge nake nyumba yakametua rugo eke kondo nyumba yo ri wewe ukamboka we mwene ri ni ukwamba kugirwo haya uyu nake mwiritu urakomborithia Priscilla Maina ri nake ni aranyitirwo na kotukire mabe makunde kwa thiko 10 maikare Kenya thiko 10 ni tondu wake ati tondu ni maregire kuya details cia mundurume ucio na undu rongira ateithiririe thigari kunyita mundu na ihenya good
Na mimi kama ni kwanyitana. Ni kwanyitana pio. Haya page. Ugo wena nyumba ya gukomborithia ya Airbnb, mwirori ikoni ratuthikiriria thaa ici na niguo aruthio miro rwa gikuyu. Mundu oka hau. Ona kana enda kuhitha mundu ra menake. Chukua details. Yes. We oya details ciothe. Uga etagwo ngania na namba yake ya kibandi na niwe warehe in person. Tuona kungikoneka thina ungi we nduri ho. We nduri hau. Uria ni ukagirwo na he mundu gwethaga ukona nyumba icio ngwenda ndimuhe uhoro ngwendaga nyiti horo ucio ngwendaga nyiti horo ucio ndaga namba ciake tuthie page 1 no ndeto cia page 1 cia page 4 nginya mundu ucio reto nginya ongeretwo mondire ni murutwo wa JK Watt na athite kucerera aniko yake uria ikaraga building iyo kugura no uthie kundu ni nduthiarire ringi woneke bica-inĩ video-inĩ nĩ kwamba gũtarĩrio nawe kana ũrakĩrĩ mũciĩ ũcio kũheana karũgano ũguo mũgĩthiĩ handũ athuri mũgĩthiĩ handũ anake mũgĩthiĩ handũ airĩtu mũgĩthiĩ handũ atumia tamenyaga nĩ hawathiĩ ĩya wakwa kweli mtego wa panya uingia waliomo na wasiokuwemo riu kwena guya muingia muno tuthi page 4 thirikari-inĩ ĩno ya President William Ruto tension wagagu tondu president ni etete ma minister make mweri wa ĩrĩ ni mekorwo magicemania kuria Naivasha Njoroge ririkana mwaka muthiru ri president athomeire mawaziri make muno akimera muno matiramenya wira wao aigire amwe ni oyo wira kumakira magicoka makiheo ihinda nigetha moke mathuthurio na mathuri moria mekite riu mweri uyu ungi wa ĩrĩ ni megucemania Naivasha o mundu ataririe mwaka ucio wathira ri ni atia wikite kuhitukira wabici yaku no na riu kire kirarehe thina ni tondu kuratuika ma minister na ma PSs matikoto makiruta mena underperformance matirakinyia gikiro kire kiagirire magacoka amwe marutaga wira mahutatanĩire mahugukanĩire riu mundu ni egugioka gitari no arikana he kamiti yathondekirwo na Moses Kuria minister akiheo wira ucio riu ona kenda na report yake uri onete wira urarutwo Moses Kuria riu akono mwarageria uru no okahena report yako no kathie kuga we ukoretwo no we na ukoragwo no rikana kuhindimete to State House na Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua akimahe mukana wa atiriri it will no longer be about political friendship with the president but performance tiuria muwaine na president tiuria munywa na president tiuria mwaragia na president ni wira uria we president yakoheire na uria wikite kuri a Kenya tuko pamoja na no menya president ni aramurikwo muno ni a Kenya riu menye agia go perform mugia go perform ni wira wake muragoithia na riu eri niki agikaraithi niko gufuta tuthie page 6 Raila Odinga wa Azimio ni araumire na aroiga ndagienda kuona president William Ruto makiaria na munene wa magoti kana mucithania munene ogwitwo Martha Koome riu president William Ruto ira na kenera cokerie Raila aramwira Raila Odinga tigo hinga githe we tutiaragia nawe hĩrĩa tũrakorari kũrĩ thogothogo rĩ ndĩ ndwajire tuikare thĩ twarie wega njarie na atongoria angĩ nĩkĩ ũguo president maragi na Raila ni maririe arauga nĩ maragia Njoroge we recently held talks with him yes ni twaririe yes koguo nĩ maragia nĩ maragia tondu kiugo reason tiri ni kugati tene ni iraka na iyo yes reason tiri ni iraka na iyo ti last year ni reason tiri ni mweri uturi ni iraka na iyo ti undu mwe ni maragia kaingi ru president arera we ri Raila ri na twaragia nawe ri tondu twiraga kwaria ri no igua it is not talk ni talks meka makiaragia kwaria ni miario ni maragia no toko tha maratwira ora me hamwe State House wanda ko ni maragia koguo Raila tigo hinga niguo Ruto ramwira tigo hinga we ni twaragia no ndenda njarie na atongoria yake okay we Raila ri riu niwe we Raila ri tinie ni twaragia kainge tutida tukiaria nawe no ndauga ni ngwari na mundu ngiri ndurenda taria na githweri wewe Mheshimiwa Raila Odinga yes tunaongea na wewe mara kwa mara hata juzi tumeongea na wewe wacha unafiki hautaki niongee na jaji mkuu yes na mimi na wewe huwa tunaongea na viongozi wengine hutaki na mimi na wewe tunaongea mara kwa mara huwa tunaongea mara kwa mara na hutaki mimi niongee na hawa wengine
Huo ni unafiki. Yes. Haya. Tafie page K 7. Marike hau ndorikete hau. Hau hako hau hamerio ndorikete. Tucoke oho. Riu ri. President arenda kwaria na munene wa magoti niki. Ni tondu no igwa ni kurokirirwo. Na kuratwika magoti mena ki? Mena ungumania. Aria nao maruga tutire na ungumania. No kiuria giakwa kwi mwiroreri ni giki. Ni akuona ari wega. Mwiroreri. Yes. President no atongoragia ruhonge rwa wathani. Thirikari ni ahonge ithatu. Wathani, magoti na bunge. Ni mukuona ari wega President aume ruhonge rwa wathani akarie na munene wa ruhonge rwa magoti. Na githe turajiriria atiriri miario no ndirario ni president ya ika ni areta speaker wa National Assembly niwe speaker rais ni Wetangula na speaker wa Senate uria ni Amason Kingi. Kogo bunge ciari ni gukorwo hau. Haya president agiuga atiriri ona wera iroka. Raila no etikire. Na igehe no hinga. Ero ona wera Azimio ri ukai. Twaria. Very good question. Very good question. Asiamani nao. Ere Azimio ukai karai hau. Senate ukai kara hau. Bunge ukai kara hau na Martha Chief Justice kara hau. Riu ni twari bururi. Murenda ati andu aitu. Raila no korona hinga. Kogo haya. Minister aigire gutie kindu gikuongererwo na 10. Ko Dukuru. Arimo amathukuru ta aria marugamagira mathukuru ta mwalimu Jagon. Murero, you should be prudent as everyone is feeling the pinch of the economy. Mugarie kuongerera ciringi uguo. Muthime mbeca ta ndawa. Ciringi ria mwamukira Mr. Jagon na mwalimu Eston. Ithimwo ta ndawa. Tutire na bia cia guitanga. Ni ciringi ekiumo gweka rumiriro yathie kuna athi gweka atia. Yes. Yes, gutire ciringi. Minister aigire gutire thukuru ona emwe kana mwalimu gwitikirio kuongerera school fees. Gutire. Thie page 17. Page 17 ndenda tuone bica haha. Ya uria uturo rathi ukirituhagira andu. Mundu umwe guku town ya Nairobi wena gakarita karia kamakena ari. Gaka ni gakari kamakena. Na makena yaithika. Gakari gaka karathirire. Bere gao. Karathirire maguta. Tamenya rathirirwo ni maguta Koinange Street. Gathira maguta. Eta oni gatagati. Karathira maguta. Ni ndikimuthekerera. Ona ni ndikethekerera mundu. I cannot laugh at her or him. Riu gathira maguta ri kararugama. Na ni kademio. Ni kademio. No wamenya riu aragitire aya aka juma muteithie gutindika. Atene ramutindikira. Ni wacio murona magitindika ngari irathirire na kena rangi muthakai. Na kari kega na tulimu. Tulimu ni tutwagena. Riu anio maramuteithire gutindika yeheretwo ni rarehete jamu. Ningi kora mundu angithirwo ni maguta ndingimuthekerera. Rukanathekerera. Arigeje kumurio kota kugura ngari ati uremo ni kugura maguta. Ni kuru. Everyone is feeling the pinch of the high fuel cost. Neguo. Riu nikio ndagwa turehe haha uyu. Kuonania uria a Kenya maikarirwo ni thomire Kamau. Hende yakuirwo ni mundu wa Uber. Akoni mundu wa Uber kuma uko Nairobi nginya Kiambu. Ngimuria ironi yake akijerera njira 800 800 shillings kuma Nairobi nginya Kiambu. Ngimuria ru 800 ri naguo maguta mena goro ri watungikia ciumuthie na duone gya gucoka ri ukorwo wathukumira ki akeje yuri tutimakagio ni maguta acha twikaga atiriri tuguthite ngari tukirekiretwo gas nona kama gas ya kuruga gas ya kuruga ni iratwarithia ngari icio mundu rathia gathondekerwo engine wacoka gekirirwo handu ha guthi guchanjagirwo na gwikirirwo gas akijira atiriri ekira gas ya ngiri imwe tondu gas kilo imwe ni ciringi 117 koguo gas ya ngiri imwe ni ciringi ni kilo 9 kana ni lita 9 icio iramutwara kwi muthenya mugima koguo na taru ngiri no 800 andehirie anjirie besawa na gas yo gacoka gwika ate he ngari yo thutha-ini ina ati no ucenjie no reverse back no reverse back ina switch no thie nywe maguta kira gibataraga tu no tumaguta tu ni twa go start ngari cokerani na gas haya tuthie back page wigwe ghost workers arutwira gutari meginya state house state house new KCC have most ghost workers
Nona state house ino hake ada. We kama utondu ukirio haha na ntu state house hari eriri. Na ni gwitagwo thingira wa iregi. No uingire utoi kuria wathie. Njoroge ti mundu face kwa ingire. Ni mundu rerwo ni arutaga wira kuu na mushara ukarihwo no gutire mundu ta ucio. State house kuna ghost workers 483. Ando 483 marihagwo mushara ate marutagira state house na matirutaga wira kuu. Kaudu kahutho muno Kamau. Yes please. Mushara ucio urihagwo urihagwo andu acio 483 ukoyo no tondu ghost dikia uthiaga account ciao account yao ya ghost worker utikire kindu gitagwo ghost worker ni mundu nituheo ritwa haya ko ne state ya utetera ko ne state house nituheo ritwa ndiratetera mundu nituheo ritwa utikire kindu gitagwo ghost worker. State house kwena ando 483 marihagwo mushara no matirokaga kumationa mushara ucio neagwo. That's the question. Good. No corruption has no name but individuals have. New KCC kwena ando 482 marihagwo mushara no mationekaga makiruta wira thini wa KCC. Ne gohe muhiano na gukora utika dikire na authority ya kwari on behalf ya kambuni ino. Ghost worker ri ni ariho besecio ugenda kumenya ri uguthio payroll isi besecio yakiriho ciariho Kiabu tene ri akodira hitia ri ni kwari andu a muthemba ucio marihagwo mushara na mundu ucio endagia bucire mtwapa. Mundu ucio rege ne ndereba wa kirori no ni arihagwo mushara ni county ya Kiambu. Riu koko state house ri kwina andu 483 muico wa mweri ni matumagirwo mbeca no matirutaga wira state house. Ndakwira Kamau na no gucokera ringi na no ne tari taiteranyita uri ndirauga no angirikiria uri ndiraiga no turanyita uri urauga mbeca ici cirane no cia andu ya 483 ri ungenda kumenya ti ghost worker ni mbeca ire yagwo ri ukurora no uranengerwo ciratwarwo ku wone ni andu a kawaida marihagwo. Turahuthira ciringi bilioni 590 kuri handu mishara no naruti ura thirikari othe tumarihaga 590 billion Kenya shillings. Weta imagine state house ikiri handu 400 tareke tumahe na riri mahe average ya mundu 8 andu 483 marihago ni state house na tiandu ngiona handu na ndikindu kiagire ku explainwo ni twagire ku explainirwa atiriri sini ucio rariha wapi wa HR ithu tikundu gothe gutire HR no ra ku explainira no go the state house kuga you demand. Yes 483 times 80,000 average ya 8 sioka ke 38 million. Yeah. Besa taichi o mweri. You multiply by 12. So to multiply by 5 years ni 2.3 billion. Chumago go igathie. Ate kwena andu mararuta wira guko nyumba yo na kuo. Kesume nene. Kamau. Katale mwaka ucio wathira. Urakijuria kuma ri atia. Katale mwaka ucio wathira. Kwena andu acio ku. In all government organization there is an average of 33% of ghost workers. Kuri andu gwathirikari kuri andu marihagwo na matirutaga wira kuo. Mationekaga no mishara ne yumaga ukuragia ati itumagirwo u. Ni rugirora uria watumirwo ri. You just know. You can trace from that. In fact, ona dwagire kuria, in fact ona ugeka audit, ugethi gweka audit ukurora atiriri. Mbeca ithatumirwo Jimmy no. Gikuju ne utawira guku. Asha. TB acio the auditagwo. Ona kwa KCC gotikwa ko ne audit no guko getigana ku. Gweto the audit ugetuma twawira. Tunito the Gweto thandi no maira ni maingi bururi uyu gweto thandi tumaga twariri tutauditagwo tutakinyagirwo kwe mbeca yuthikaga na icio ti ndigikinyira ati cieka ati ni cia horo wa bururi koguo tukire ni kaide tucio ndienda uciaria ni ndakira ni tucemanie na Magathĩti ya The Standard ya kaide tari kura na ona mwake go state house kwena andu marariho na mationekaga
Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Mada mudo kariganiro de karanrudra koguo kindi njera ndionagio matharau ungigeria kunyonia nie riu Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mutheni kiureka buroti yakwa we. Yao, buroti no nikiureka ha. Urauga atia neno ne otito didi yakwa. Nie kiwanje kidagulitwo diiki. Nie ni nagulire mbere. We niwe mutunye. Nikara nikio wada huyu. Kagura buroti handu. Githie kurora ri. Kumbe ni enderio mundu ungi. Ungenda buroti. Handu ukugura no kurwo we comfortable ati hatikenderio mundu ungi. Buroti icio ri cionekaga ku. Ukagutware. Tusherere Kasarani, nyumba-ini ya Max Plaza, kungethanira na Kasarani Police Station, kana utuhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Milestone Institute of Professional Studies tutigagira no amukira skills cia kiriu na igukuhotithia kuona wira ona kana kwiyandika tukoragwo na course cia health sciences, caregiving, hairdressing and beauty therapy, ICT, hospitality, engineering, plumbing, sign language, journalism, DJing and music production na nitwoyaga arutwo aria mari na wathe wa kuigua. January intake no irathie na mbere tucerere Thika, Flame Tree Building, Nairobi ni Agro House, Nakuru ni Highway Towers 8th floor, Eldoret ni Saito Center na Mombasa ni Juma Center, Digo Road. Kana uhure thimu 0722-972-438 kana 0712-403-409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. Turero atirere ni Karaja wa Mariamu MCA wa Naivasha East Getheka Rũciinĩ my brother arauga honge ici ithatu cia thirikari ri gutire rutabataraga ruria rungi correct na ni maikaraga makiarangagia igoti ni rikara rikiuragia wathani ona bunge kurathi atia the only problem is when one critique the other publicly and in bad faith nona hindi ria umwe athie kuthomera uri ungi muingi-ini kugiriria uri ungi muingi-ini ena nia njuru hau niho thina uri no ti ati honge icio itiaragia ni maikaraga makiuranagia tondu acio nio maratongoria bururi uyu ni wa honge icio ithatu bunge magoti na ruhonge rwa wathani rwa president nio matongoragia bururi na no agweta ciugo cia bata muno kama tondu negwa muthuri ucio ni aracirega ruto gucemania na judiciary ri kana gucemania na hakoro hena kiria legislature I have no problem no magicemania mari eri ri one kuigwa guoya
Nema? No tuone ta jaji. Tangithie gugikia kiria ta jaji agikio mondo. No hena tondu Kenya kwi nyamu ithatu. Judiciary, executive na legislature. Numa magicemania mari othe atatu ri. Hati thina. No macemani mari eri hausa. Taru no magicemania. President ni wathani ocemania na igoti. Gucoke kugia gacira gatugo in favor ya thirikari. Utire nderu twana tuiguithia ati tikuigirira. Okay, ona nikio maracemanĩtie onaga ke. Ni magurirwo. No ni uria njui agĩkorwo ndirahitia na no ngoro ngĩhitia. Jaji atuaga cira kũringana na ke? Na ũira na mana kiho. Na uria wetetera. Yes, jaji ndatua cira kũringana na kũhakwo. Acha. Jaji ni mathikagĩrĩria mũno. Ni uria jaji murata. Asha ndire watoto ina wana na by the way ndi ndona jaji akihojwo matuka ma interview no nyende hindi maturi hoji mu jaji twarangie ni ndakoro no mwe ha studio jaji ri no gadero tha agioka guko jaji fiu wa fiu okitawikate twarithio maundu megie uhoro wa kihoto waregire kujani kinyone yo akire mundu wa kawaida ndikumugweta ritwa jaji fiu wa high court kana wa appeal na ngukwira no twarikia haha nio kira tukiaria na akijira atiriri guti kindu kiruo kwi jaji ta kirekereria mundu na ni arona ni ahitie no hatire na uira turukona kamagoka gaikara haria bao-ini kona mundu uyu kuringana na ndirona ni ahitie no ndire na uira na ndangioha mundu akamurekereria agacoka gathia geka undu ungi muru tondu kaingi andu aingi makome repeat offenders ni agucokera mahiti ni mari mikora ni riga pattern na ndori aganu ni mari ga pattern igagucokera no nyende ku ndu ria wiko thina ndingere menjera mohiro na rita ria mbere ngwekire kiundu gikorwo gikiuru ukiohwo haya tugithi ngatheti wa Githinji tugucokera ici cia mwiritu uyu gwitwo mweni tugicokera kuga aria angi moragitwo na njira tari njega ciana citu cia university airetu anini magacemania na mundu matari na uru magaitwo na mihindo na magatinangio ta nguku he mwiritu witagwo Phyllis Jepleting wa miaka 20 wathomagira university wa Karatina mwiri wake wonekire auragitwo na agateo nyumba yake mwana mari ndugu o January mwaka muthiru mwiritu wa miaka 20 a student at Karatina University akorirwo nyumba-ini ya boyfriend wake imagine ata nyaburo nake no miaka 20 de miaka yo niyo ya university student 20s niyo ya early 20s niyo ya university student nyabura thomagira kuria Masai Mara University abiri akenyitwo kia hinya coka mwana uyu akiuragwo kuri mweri 30 mweri wena mwaka muthiru Scarlett wahu oyo no aicha ikuhe mahuro kethayo mwiritu utari na uru na mundu nyarari urekagira maundu make oragwo ni kinaneri kia mundu mari nyumba imwe retwo Airbnb ndio no arehire nyumba icio guku kuria South B Nairobi undu wajirie ruraya tathie page 3 kamau reka turikie no ngiretwo June Jerop wa miaka 36 urathomagira degree yake ri kuria Kenyatta University onekire mweri wena ohoragitwo na mwiri ugateo Jamhuri Estate na mwikwirwo munene ni munyite no page 3 iratira atiri kwina kiguoya kiumirite na andu ni manjitie kumaka ni undu wa nyumba cia Airbnb tondu ore ireka wa mbere kamau Airbnb endeirwo ke Airbnb endeirwo riri kamau ungioya nyumba ya Airbnb ri nyingi ciumaga gatagati ka 2500 kuringana uria igana nginya 3000 kana 7 utuko umwe ugika mathabu nyumba ingirwo aikora arihio 2500 kana 3000 ri yo ni andu ikomborwo thiko 20 ri icio ni 60 na under normal rate no kore nyumba ni 30 mweri no anyita tondu one bedroom nona ikoneka igacira kega ga guthukuma mbeca cia na ihenya ne gacoka ikoneka igacira karendwo ni andu ni undu wa privacy tondu kire kiratumaga yendwo ri ni privacy tondu mundu mangiona na muiretu makiingira nyumba ya Airbnb kamau na osoke kono akiingira room ya mukawa ri ya mukawa ni rari na kaundu keragwo gwikuirwo no ino kiingira nyumba ri guti mundu gwicira mwathi gwika atia kana uria wathi gwika no anyitai nikiragite ngumo no riu nikurorio niki kiratuma andu mende nyumba ici niki kuraria thina kingi kiho wabere kuraiga atire niki kuroraganirwo there are some experts argue that such killings could be cultic practices and behavioral degradation coupled with hard economic times taurira maitu
mitugo itu ni mifuthu kwina andu marahuthira andu kuruta magongona na kwina uhoro cio wakorwo kwina thina manu maundu bara maratuma ona ire tuituma gitikira gutwarwo rumu-ini icio tondu ni bia marerirwo marahenererio na bia agacoka akinya kuu ri aciari ake magetio bia Agama page 13 aberuga me page 6 hanini page 6 iratura kwina iroto cia twana turathomire kana turekire kigeranio gya KCP tungiaga guthie thukuru ni undu wa kwaga school fees andora mukona ma foundation andora muri foundation inyothe ni gwenda mugure ngatheti na The Standard muthie page 6 muone ciana icio cie hau cikiritwo ho kamau ciari na marks njega cigetwo thukuru no ni iraremwo kana ni iraga kwina uhotekeku wa gukaga guthie high school ni undu wa kwaga school fees page 6 na 7 ya ngatheti ya The Standard no tuhutie maigana ona Philip Benje arena marks mana mugwanja 47 na agide guthie nana Duncan Kipto etetwo Kabaranet Boys Odewa Gordon Ochieng ari na 384 tutirero kuri etetwo Yvonne Jopchirchir wa Barigo South arari 61 Emmanuel Oroba arari athie Maseno na arena max 391 Charles Omeme agire guthie thukuru etagwo St Mary's Yala Good luck Odera aina max 390 agire guthie St Anthony Boys Flavian Mutambi ari na 388 aetetwo thukuru etagwo Mukumu Girls Anu Wamboi ari na max 390 tutiretwo kuri etetwo Mahatha Kandi Kateje na Brad Nyaboke akuri amanyani Nakuru tutiretwo kuri metetwo Brenda Atieno ari na max 355 Ian Were kuma Nyalenda Slams kuri Kisumu ai na 364 Mark Otieno ai na 382 Lizzie Amondi Babu ai na 366 Michelle Akinyi ai na 390 Lafti Nafula hai hau giwe hau igoro we kanyumba-ini iyo ni nyumba kana ni kiria ni kioro ni mucie nyumba reke tuonio nyumba iyo reke tuonio mucie uyu wa mundu gwitwo Faith Cherotich arari na Max 342 guku ni kwa mucie Chepkongoni Village Bomet County at their home in Chepkongoni Village Bomet County ne kwa mucie guko ni kwa mwiroreri aretwo Faith Cherotich aikoi wa mwena ucio kuri witagwo Chepkongoni ri nduthi ucerere family no uma ure thina uyu mone school fees oguo tukamaue aiko mundu na foundation na no igo andu ciana icio thite ndibako na foundation cia guteithia ciana Simon Kibe Foundation yes, one of them yes page 13 na ni kwanyu Kiambu good morning watu ya Kiambu good morning Tony wa Kiambu well hado wa Kiambu good morning Kamau Kiambu nikuo mutongoria wa rege thini wa bunge ya bururi Kimani wa Icung'wa oimete ni mubunge wa Kikuyu ni imwe ya icigo 12 cia ubunge county-ini ya Kiambu ni akoretwo akiuga ati thibitari cia Kiambu gutire dawa ni acokeirio ni county government ya Kiambu na murugamiriri wa ugima wa mwiri thini wa county ya Kiambu ugwitwo Elias Maina ni ndamwita hano amuririkana mundu otange guthira kiroboto arauga thibitari ciothe cia Kiambu Njoroge cina dawa cingihuthirwo kwa ihinda ria mieri 6 na dawa cithiaga igithiraga ikiongagirirwo gutire handu ungithie thini wa Kiambu thibitari 114 wage dawa uguo atongoria mwa Kiambu matige mehemehe na mucenene MC ya Kiambu bado ti akienu to marauga he mutongoria wira wake ukoretwo kuhenia muingi uhoro wa ati Kiambu kwena unyihu wa dawa mubuga wa Gatondo South etagwo Kagombe ona keno riga kuga ati Gatondo level 5 hospital gutire dawa na Kagombe ni aririe muno hindi ya mathiko ma Dick Munyonyi na onekete he's a critic of the governor and the government mena mundu retwo Kimani wa Icung'wa rimu ndogwetwo makoretwo makienderia MC ya Kiambu guo ya nona thikiriria mundu gwetwo mubunge wa Gatondo South etagwo atia niwe ucio uretwo Gafurieri Kagombe Jiji Kagombe ri ndakiugiria ati Gatondo level 5 ndigutire dawa he was heckled ugure kugatia akiugeririo na akirwo ikarathi by mourners
ni andu me macakayaine Madiki Munyonyi andu ingi ni Mwendiki Munyonyi ari free leader athikagwo Friday last week akero hera hau wekaga na ndi video we nayo erwo ni maheni nicio iro erwo atiga kuhenania shameful kuthiku gate gutire dawa na nikore nigetha maganwo njoroge ndika ni we gukwira atia tari ure ungithie tari ure ga thibitari ri ni ria ite Kiambu Medical hari medical center ungithie hari andu tangirie mwere ni andu ta hihi 50 mathiete thibitari andu matirwaraga othe hamwe ningi ni andu 50 mathiete thibitari ti aingi andu 900 ma 50 ri matierega thibitari no merwo gutire dawa ri ni metikagia na ihenya tondu njiremo ya kuingira ngoro-ini cia andu ri ni horo wa ndwari kwira andu kuria gutire dawa na kigiothe no hari andu cio gutire uri urathi thibitari gu confirm kana niguo kana tiguo no ni etikia na ihenya muno ate gutire dawa thibitari tondu ni erwo ni mutongoria utaramenya uri aroiga we kurati katiriri the lawmaker who is grappling with allegations of intimidating and belittling MCAs supportive of the governor mubunge ucio ni uyu majority ri ahuraga MCA wothe uroneka agi support governor niguo gatheti irauga ni gatheti irauga yes he has been belittling and intimidating MCAs supportive of the governor niguo gatheti yandikite woneka we ni ura support wa matangi na we MCA Kiambu Kimani wa Icung'wa akajia gukurumia gatheti irekiri atiriri gatheti irengi ndiguthikiriria wa matangi na ndiguthikiriria Kimani wa Icung'wa tware mathibitari-ini. When we visited the facilities drugstore a day after Icung'wa's claim, twacera mathibitari-ini muthenya mathutha wa miario ya Icung'wa ri none of his allegations were factual. Gutire ndeto ciake cia maturakorire ni maheni matheriaragia. After we found assorted drugs in the store, which the attendant said was sufficient to run the hospital for the next 4 months. Turakorire dawa ni nyingi thibitari na dawa icio no ihuthirwo mieri ena katere andu kwenio mahenagio na ihenya hati muteti wandika noigwa ni mwandiki wa rugano rura reto Fidelis Kafunyi twiga atiriri Kimani wa Icung'wa na right ya kuga uria arenda kuga mutongoria wa andu aria ingi na mutongoria wa Kiambu etiguo Kimani wa matangi governor wa Kiambu eno uria agirire kuga no tareke nditware thibitari no ni ndi mwandiki wa mohoro ri reke thie ku kurerwo nyonekana niguo kana tiguo guthie kwera akorire Icung'wa niwe waragia maundu make ti factual maheni haya tuthi mathako yo ni gatheti timie ithuo twatakire ithuo tugithoma uria yandikitwo na taru ino yandikagirwo Mombasa Road ba tuhacia mathako page ya mwisho muthi kwina mufira muritu muno Super Eagles ya Nigeria iracamania na the host metagwo the Elephants no Ivory Ivorians Ivory Coast no itago Cote d'Ivoire ya Nigeria itago atia the Super Eagles no the Elephant kogo ni jogu na ruigi ndogo ni kuhandikitwo atiriri the Super Eagles seek to fly without patching kahedera ni kega ndio mufira gukora mufira etereirwo muno ni mufira muritu Nigeria magithaka na team ya Ivory Coast kana Nigeria imire draw na ongirora no wathacika na mufira uyu guthakwo thaa riri nike matake twandikire thaa kata ni wagi ukora ni maundu ma kata no nyenda kuwona ucio mufira na niguwona kendore ni wathaa cigana kendore matitwandikire ni thaa cigana reke turore ni wathaa cigana tugorore mwirore nigetha to ni mufira mwega muno haya ukiroraga thaa ri tereke thome message ya ujire kana niguo ate kunengerwo result cia KCP mundu aretwo ciringi 200 he mundu kuria bakasi arajira nilitishwa 200 ndio nipewe results Kenya begotini hanini mufira wa Ivory Coast na Nigeria ni thaa 2 short na kwina mufira ungi mwega ninge makiria wa thaa 5 cio tuko gatagate ka Misiri na Ghana Misiri na Ghana cio mufira mwega muno mufira miega Nigeria Ivory Coast and Ghana Misiri Ghana hai ate agetio mashiringi 200 niguo ne result cia KCP ekuragia kana kuria kungi niguo kurathie kana ni policy ya thirikari ya wagira result cia kigeranio ri ukarihio tondu arathire kuya moimira ma KCP kuria Embakasi arerwo arute shiringi 200 riu ekuragia aratura toria handu-ini hake na handu aria angi kana ni undu wa thirikari urahitukirio wagira kigeranio ugetio shiringi 200 aretirio thukuru kuria mwana wake arathomagira kana we arathomagira kana Embakasi kwa thito ya igeranio gweciria ni kuria mwana wake arari tondu ni muciari ndarora wandika message iyo riu arenda tu kumenya atiriri
eta mu Kenya kana ni undu urahitukirio ni thirikari wa muciari agira resort cia kegeranio ri mwana akarihio ciringi 200 ndari na uru ni kiuria roria. That's a very good question. Yes. It's a very kana ni kuraikarirwo thi bururi ni uraikarire thi ambunge maraikara thi senators maraikara thi marahitukia ni kwarenda kumenya ati ukigira resort ukarihio ciringi 200 kwahitukirio ri undu cio wahitukirio niguo tu arenda kumenya. That's a very good question. Yes. Niä kå ringana na niä rä ndwagire gwätio resort ndwagire ukineo resort ciaku kä kegerio rarĩkirie njoroge utakiuä kana nä watho ũrahĩtũkirio toko nä marahĩtũkire na tũtinamenya o rĩu toro gũtirĩ nginya ciringi one ĩmwe ĩrongererwo nginya bithi-inĩ ũcio nĩ ciugo kau nĩ kanua tũthiĩ ground one aciari ũrĩa marahahithio andũ acio maragĩria Nairobi haha Njogoo na matindaga hau nĩ maharũrũke ground kũrĩa Ituramĩro primary akona kũrĩ cukuru ta ĩyo kũrĩ Kamau he hĩndĩ rĩrĩ na nĩ wega kwaria harĩ erĩ mwana agĩthiĩ secondary rĩ Gathoni wa Mũcomba mũmbunge wake Thũngũri akiuga atĩrĩrĩ kũgĩe na watho wa kũregulate uniform nũwe uniform indo icio agokonya mwana arathiĩ boarding mbeca iria mwana aretio cia school fees wambe cige kando tũgucungucu tuothe kuma uniform nginya iratũ nginya kĩrĩ twina goro gukira school fees yo yenyewe kwanja ragĩkorwo nĩ mwana wa mũirĩtu Rũraya high school matithiana na uniform mathiĩ na nguo cia mũciĩ gũkũ gĩtigĩthomeka uniform kĩrĩa gĩtũmaga ĩkĩrwo rĩ nĩgetha ĩhote kũiganania mwana ndakone wa bata gũkĩra ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo nginya matakĩndaga njuĩrĩ cia private nĩ ikĩndagwo private nĩ ikĩndagwo na nyona twana tũgĩkĩra iya mabatiĩ gũthi mahana ũhana nyogo ngurumani mahiro thio nyogo ngurumani pio na gwa njũĩrĩ ina nei ni ndagĩ gũbatiĩ gũthi kwenjwo rĩu nona indo icio rĩ nĩ irorwo mũciari tukiaria mari uguo oiga niguo nengerwo 200 kwiko kurekete arutwo ta kakireta yaku yakwa ya kurekete ciana 300 ri eterera uguo iPhone hikokaga na ihenya uguo ego kurekete ciana 300 ri hure na 200 headmaster kana principal iga ne aritia 200 pa resort ri ne bashika na icio 60 ciathie nau na ni ciake ni ciathie na uria woya icia nigetha tukone resort niguo ndori andũ nĩ magire kanyamũ ga kuona mbia imagine imagine tukera mũndũ sana twaguthomera ngathĩti tumire ngiri tutumire kindu twakũmuramurĩra magathĩti rĩu ekwenda atĩrĩrĩ mũciari ũcio wemba kazi amenye thirikari kana nĩyo ĩrahĩtũkirie kana kũrathire atĩa ndarĩ na ũru arenda tu kũmenya na mũmbunge wake etagwo Major Dong nĩwe Benjamin Gathirũ nĩwe mũmbunge wa Embakasi nĩ ngũria na nĩ mũruti wĩra ma Major Dong tatwĩre atĩrĩrĩ mwecimiwa nĩ tũgũtĩĩte nĩ inyuĩ mũrahĩtũkirie aciari magira KCP magetio ciringi 200 toko nĩ mũrahĩtũkirie membunge na tũtinamenya tũgũtarĩrio arimũ nĩ metagia rĩ tũmenye kana ĩtagio kĩwatho kana hihi nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekwĩtagwo print nake ndwagĩrĩirwo kũruta mbeca citarĩ watho-inĩ nĩ irĩkũ ici tũrathiĩ naku tũgĩtagio arabu aya nao marauga gũtirĩ mbia iretio na matindaga Nairobi Njogoo House Njoroge na kũrĩa macinani ũngĩthiĩ aciari mahahithagio mũno nĩ nginya ciana nĩ cietagio mbeca cia mũhu kwanyu mwakiria tairo ko cukuru maca gũtirĩ nĩ twathiana na mũhu ciana igĩtagio mbia cia mũhu kana cia maĩ ma gũita kĩrathi koko ndorate 60 years after independence yes ndirakirwo ha message ũrĩa aciari marahahithio na mbia maruta matarathira maruta na eme Nairobi marauga gũtirĩ mbia irarutwo mũndũ ndangĩhota wĩ mũnene wa gĩthomo rĩ ona ũngĩthiĩ handũ gacenta-inĩ for example ndũgatonye cukuru ikara handũ gacenta-inĩ nyua cai hau kambe ndũngĩaga aciari atatũ ona mekũhĩtũka ũmũrie atĩrĩrĩ gĩthomo kĩrathiĩ atĩa gũkũ ũigua ũrĩa ũkwĩrwo ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Gĩthĩga rĩ ĩndũ Gĩthĩga ũthwethe kamũkawa hau ũtonye ũnyue gacai rĩ ndũngĩaga aciari atatũ ona mekũhĩtũka ũmũrie kũrathiĩ atĩa gĩthomo gũkũ ũkũheo ndeto nyingĩ mũno no rĩu wathiĩ cukuru rĩ megũkĩhitha na makũigua gĩti-inĩ nĩ mahithire kĩgethe nginya gĩbairo kĩu kĩarĩhagwo mbeca icio nĩ gĩgĩhetwo ona ndũrũthiĩ ũguo na njĩra ũrũgame bara ũgĩcemania na aciari magĩthiĩ shughuli ciao ũmworie kuna masomo hapa iko namna gani utarĩrio aciari nĩ marahahithio mũno Embakasi maretio ciringi 200 nĩgetha aneo resort cia KCP
Thank you tugucokereria ni tharia thagire gukorwo na mundu ugitwongesho wa mbitukira horo wa mirimo ya nda nie ndathie kire mukoyo nyere kire mukoyo ndakuona tucire na mweshimiwa mureithi ndagita cio ni murata wakwa ni murata waku ni wega niwe MC wa itura ririku riu na niwe munene wa kamiti ya ngirigaca guku gikuyu-ini koguo ne gutwira uria mareka murimi akire mbeca muhuko hamwe Njoroge na tondu moigaga nie ndi wa moigaga ndi wa dikuga tati ni njugaga maundu mamwe moka matugayukania ni tugucoka turigane na maundu maitu mariganire kihoto